Thayo thayo fans a Kenya Diverse Culture, ndamugeithia muno na ndimukaribithie ageni thiini wa Kenya Diverse Culture, ndimwire muigue mwi karibu sana sana sana, twenjere na turimire kirira gitu kia undure, na korwo ni rita riaku ria mbere guka thiini wa channel ino ya Kenya Diverse Culture, turathi na mbere na kurimira kana na kumenya uria muiritu Mugikuyu aguragwo, tukamenya ugurani wa Mugikuyu wa tene wakoragwo atia, uguo wakoragwo na ngurani na Mugikuyu wa matuku maya. Na thiini wa video iria igite kuvituka ni tuonire thuku ya mbere na ya keri ya kathatu uria thuku icio ciatwarithagio before riu matuite muthenya haswa wa gukorwo makiracia. Na korwo ni rita riaku ria mbere, itikira kuthii thiini wa video itu, ni ukuona video ina step 1, step 2, step 3 nginya step ya gatandatu I think. Na koguo muthenya wa muthi muthikiriria, tutigucenjia ikinya, turathie na mbere na kumenya atiriri, thutha wa macio mothe mekikite ri, ikinya riu ringi kwathiaga atia. Koguo itikira tu gukubirira nigetha tumenye. Video itu ya umuthi tukirikia, ni ngwenda tumenye atiriri, ni gwakoragwo na nyama thiini wa igongona ria Mugikuyu ciavuthikaga thiini wa ugurani wake. Tumenye nyama icio ciariagwo iriku na nongorio ciacio ciakoragwo iriku. Koguo mutikiri ndugitikire kuthikiriria, witikire gu comment, witikire gu subscribe na witikire gu share. Haya, tukuthi muthenya ucio Muracia ni akoragwo, kana muthenya ucio Muracia akoragwo na njohi nyingi, nigetha iyo ya rucini yathira akagira ingi, na amigiraga 4, 6 cia kunyuo muthenya oro ucio. Ucio ni muthenya. Naguo hwaini ni hokaga, kana ni kwarevagwo nyanja imwe ya kumunya mathigi. Thutha ucio Muracia akahura njohi ingi ya kunirwo miti. Ni ndirathome, ndiari njui no ndi mwonu ati kunirwo miti ni ta, it's like na kimonimoni ni negotiation, kana kuria mathiaga makavota kumenya thogora. Mutwiragwo mundu umaga runo rwa nyina, na koguo kunirwo miti ni ta kuthi kwirwo ukureta kina na kina na kina. So Muracia akahura njohi ingi ya kunirwo miti, niketha erwo kiria kiothe gukorwo abati kureta. Yakinya ri, uthoni ikamba guitangwo, nake ithe wa muiritu na athuri ao eri na atumia ao ni matonyaga nyumba, magatahirio njohi iyo, maminyua makoima nja. Hindi oro iyo ene muiritu makagia ndundu, makoina miti, na nitugie kuna miti ni negotiation, kana makavota kumenya thogora wa muiritu ucio. Mauna miti mburi 60 na ingi 5 cia ugendi, na ngoima 6 cia muhiriga kana muviriga, na thenge ingi 5 cia kihocio kia ngo, na ndurume ya nyeni, na kihembe kia uki, na muhuro wa igwa, na rutundu rwa mbaki, na rugara rwa maguta, ona indo ingi cia maha iria iretio ni nyina wa muiritu. Muthikiriria, ngwenda tuthikiririe indo iria ciambatanaga na njohi. 1, ciokaga mburi 60, ikuumagario na ingi 5 cia ugendi, na ngoima 6 cia muviriga, na thenge ingi 5 cia kihocio kia ngo, na ndurume ya nyeni, na kihembe kia uki, na muhuro wa igwa, rutundu rwa mbaki, rugara rwa maguta,
na nĩ guokaga indo ingĩ cia maha iria rĩngĩ ingĩkorwo icithĩtio nĩ nyina wa mũirĩtu. Haya, kuma bau mũgũrani areherwo mĩtĩ ĩyo akoiga nĩ ekũruta indo iria arĩona, no iria ingĩ ingĩkorwo nĩ ciatigara arekwo arĩmage kahora, nĩ ũndũ ũthoni ndũninagwo ta rũhiũ. Na nĩkĩo mũgĩkũyũ ugaga cia ũthoni ciambagia nguhĩ atĩ nĩ kanini kanini kana, agacoka ũguo akauga atĩrĩrĩ, mũraciũtatĩra. Na nĩkĩo tugire thĩinĩ wa video ĩngĩ, kũracia kwa mũgĩkũyũ gũtithiraga. Na nĩkĩo wathiaga ũkonio itara atĩ karĩa kanini wona ũgeka atĩa ũgatwara. Ti atĩ nĩ gũkorwo it's like a business mũgĩkũyũ akoragwo aturĩte, no yakoragwo like a bond, na nĩ tugire nĩ ta kũrũmia kana kũmatia ndũgũ ĩno yambĩrĩrio nĩ bamĩrĩ cigana ici. Na nĩgetha ĩtĩkathire rĩ, nĩ mũracia ũmotatĩra ũmũthĩ rũciũ na mũthenya ũcio ũngĩ nĩgetha mabote kũmatia ndũgũ ĩrĩkũ ĩyo. Haya, irĩko icio ciathira, njohi ĩngĩ ĩkanyuo kana ĩkagayanwo. Yagayanagwo aracia yao na ahoi yao. Ahoi nĩ aracia makoragwo na yao na ahoi yao na atumia yao. Okay. Then hwaĩ-inĩ mũracia akarehe mbũri 10 cia gũkũnja mĩtĩ na kĩnya kĩa njohi. Then thutha ũcio agagĩthiĩ kũmatha indo iria etirio. Agatwara iria ciothe onete, no iria ingĩkorwo nĩ ciatigara agetĩkĩrio arĩmage o kahora, no arehe ngoima ya kumagaria ũhiũ wake. Kũguraria gwakoragwo rũri rwa kuonania atĩ ũthoni ũcio nĩ wagwata kũiguano. Ĩyo nĩyo yarĩ nongorio ya kũguraria. Rĩngĩ no ũkorwo ũkĩũria mũgĩkũyũ aguraragia nĩkĩ, no nĩtũgwĩka ka research tũbote kũmenya igongona rĩa kũguraria ũrĩa rĩathiaga na mbere, nongorio aguraragia kĩ, maũndũ tacio. Haya, kuma bau mũracia agakĩrehe ngoima noru ĩgwĩtĩkĩrwo nĩ athoni ĩgathĩnjwo. Ũngĩkorwo ũtoĩ mũthikĩrĩria, bado nĩtwekĩte video ĩgiĩ ũhoro wa ngurario ya mũgĩkũyũ, nĩtuona yakoragwo ĩkĩrongorerio atĩ ũthoni ũcio nĩ warĩkia kũiguana. Na ũngĩrora thĩinĩ wa Gĩkũyũ, gwakoragwo gũkĩgurario mũno mũno ngoima, nĩtuona yaretagwo noru, igetĩkĩrwo nĩ athoni na igathĩnjwo. Some of the meats kana nyama iria mũno mũno ciabũthĩkaga thĩinĩ wa ũthoni ũcio kana thĩinĩ wa ngurario ĩyo, yakoragwo rĩngĩ ta nyama cia gĩtũngũ kĩa mara, kwakoragwo na ikengeto, but nyama ĩrĩa yakoragwo the center of attraction yakoragwo kĩande. Mũno mũno kĩande nĩkĩo gĩatinagio, na ona thikũ ici ũngĩrora nĩkwĩragwo athiĩ gũtinĩrio kĩande, kana nĩatinĩirio kĩande, kana nĩaratinirie kĩande. So nongorio ĩmwe ya gũtinia kĩande yakoragwo atĩrĩrĩ, atĩ mũgĩkũyũ ũngĩrora mũthuri wothe mũgĩkũyũ akuaga indo ciake na kĩande. Na significance kana nongorio nene ya gũkorwo agĩtinia kĩande kana agĩtinĩria mũtumia wake kĩande nĩ gũkorwo atĩ nĩeyotha kana nĩeneana na nĩonania atĩ mũtumia ũyũ na njiaro ciake iria ingĩũka na mawĩigĩrĩrĩki ma bamĩrĩ yake marĩa mothe megũkorwo magĩũka amoya, ota mĩrigo ĩrĩa rĩngĩ akoragwo agĩkua amĩigĩrĩra kĩande. Na koguo ready gũkorwo akĩoya mawĩigĩrĩrĩki mau mothe na akamarũgamĩrĩra ta mũthuri mũgĩkũyũ. Na mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa channel yakwa,
Otorĩa ngũkwĩrĩte nĩ tũkũmenya thĩinĩ wa rũracio rwa Mũgĩkũyũ barĩa rwakinyaga rĩ, tũgacoka tũkambĩrĩria rĩngĩ nĩ gũtinia kana nyama iria ciabũthĩkaga nĩ tuona mũno mũno ĩmwe yacio yarĩ kĩande, na twarora nginya nongorio yarĩ kĩ. Na ngũcokeria ngatho mũthikĩrĩria na mwĩroreri nĩ kũrũmĩrĩra channel ya Kenya Diverse Culture, na ndĩmwĩre mũthiĩ na mbere na kwĩrorera, mũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra, na nĩgetha video ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka tũkahota gũkorwo tũkĩthiĩ nyama ĩmwe kwa ĩmwe iria ciothe ciabũthĩkaga thĩinĩ wa ũgũrani wa Mũgĩkũyũ, na tũmenye nginya nongorio. Na ũcio nĩguo mũthia wa video itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩmwĩre mũtigwo thayũ, nginyanagia na mũthenya ũcio ũngĩ tũkonana, mũrũ wendwo na mũcoke mũmenyererwo nĩ Mwene Nyaga, na o mũthenya tugaga nĩ thayũ.